Peter Kariuki Ndung'u wa ũkũrũ wa mĩaka 43 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩũmbũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ona arĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ arĩ na mũnyaka ũkorwo arĩ muoyo kuma na tharĩkĩra ya nguo. Njũĩ cia Thiba, Nyamĩndĩ na Rupingazi arĩcio kĩhumo kĩa nyamũ ici rĩu ituĩkĩte gĩtago kũrĩ aikari. Yanina kĩndũ ta thikũ 5 no mwaka ĩngĩũka. Thutha wa kumĩra no yanina thikũ 5 ĩgoka. Na nĩ mĩu na nĩ maka ya kuonania ĩyo nĩ barabara yayo. Ũguo nĩ kuonania ithuĩ twĩna guoya ona ciana itingĩona gwa gũthiĩra thukuru. Kũndũ kuoga tĩmĩaga bandũ bamwe. Ĩmĩaga nĩ maka ĩkagĩra tangite ya mĩbau ya mĩa ona ĩngĩ ĩgĩgoka no ĩkagĩra barabara ĩyo. Kwa mbali ikikunja ikaharakisha ikanirusha juu. Kunirusha juu ndiye nisikia niliona na damu. Nimetoka nje nikaiona ikakuja na kwa mbali niko kanirusha juu. Katinirusha juu ikanifanya hivi nifanya mimi nikapiga nduru. Na tunyitire riboti utuku kindu thaa 6 ati nĩatharĩkĩirwo nĩ nguũ akiuma nja gũthiĩ gwĩteithia kindu ithaa rĩa thaa 6 na nguũ gũka mũciĩ nĩ ũndũ wĩna aibu mũno. Wadi-inĩ ya Tembere gũkũ Mwea, Francis Nyamu nĩ ũmwe wa aikari arĩa maraikara mehũgĩte kuona nguũ ĩtuĩte kĩmamo mũciĩ-inĩ wake mathaa-inĩ ma ũtukũ. Indo icio cia kĩrĩa cia kũu mĩtitũ-inĩ ciothe nĩ cia wildlife na tũtirĩ rũtha rwa kũmĩũraga. Rĩu nĩkĩo tũrametĩte moke mamenye ikinya rĩrĩa megũkinyũkia. Rũĩ rwa Thiba rũrĩ mita 200 kuma mũciĩ-inĩ ũyũ na nyamũ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩrorũra mĩciĩ-inĩ ĩgetha o mũndũ ĩngĩtharĩkĩra. Mũingĩ gũkũ ugĩte atĩ maraikara na hahũ na makĩmakĩra ũgwati ũrĩa ũng'etheire ciana ciao iria cikĩragĩra rũĩ-inĩ rũu cigĩthiĩ thukuru. Nĩ tũngĩhoya thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire na ĩrute wĩra ũrĩa ĩbatiĩ wa kũmenyerera na kũgitĩra citizen a bũrũri ũyũ, tondũ andũ me ũgwati-inĩ angĩkorwo nĩ mekũhota gũtharĩkĩrwo nĩ indo ta nguũ me mĩciĩ-inĩ. Kwĩna thĩna tondũ nguũ ĩno nĩ ĩrĩgĩte kũrĩa mũndũ ũngĩ, nĩ agurarie mũndũ ũngĩ wiki ta 5 ũguo ithirĩte. Mũndũ ũcio bado ndarĩkĩte kũhonangia thaa ici na koguo kwĩna wasiwasi. MCA wa wadi ĩno ya Tembere Mwarimũ Peter Karĩnga nĩ acakaĩte hathara ĩcũngĩrĩirio nĩ nyamũ ĩno na gũtiga kĩrĩro bamĩrĩ-inĩ na amwe marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao, na rĩu akĩũria rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno, kwaga ũguo aikari nĩ makũhĩtana na nguũ ici. Kwĩna thĩna tondũ nguũ kuma harĩ igũrũ Gakũngũ gũthiĩ Kĩamanyeki na haha tũrĩ nĩ nguũ theri. Nguũ ici cikaraga mũthenya ta rĩu ciĩ maĩ-inĩ, hwaĩ-inĩ igoka gũkoma. Nĩ identifyĩte handũ hahana ta kiugũ kĩao nja kwa mũndũ kũrĩa ithiaga gũkoma. Na twahũra thimũ matwĩraga twamĩona tũmete. Mũthenya ũngĩ twameta magoka makonana nayo face to face, no matiramĩũraga. Mo nĩ kũhũra rithathi igũrũ gũcoka kĩanda. Hindi ĩrĩa ĩkoraga mũndũ tondũ rĩu nĩ ũragĩte mũndũ ũmwe na ĩkaumiza andũ mangĩ na ĩkarĩa nginya ng'ombe, nĩrĩo megũka kũmĩũraga. Kwĩna thĩna, no nginya tũmenyererwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Tembere Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.